Mundu wekio ni atwikaga muthamaki no ende kiguta gituraga kigombo. Tukiririkania maria mekikire miaka ya hau kabere ni ati muthenya ta wo muthi mwaka wa 2013 nirio kuria Westgate Mall gicigo-ini kia ubunge kia Westlands guku Nairobi yatharikirwo ni itoi cia Al-Shabab na gugikirwo mukonde andu makiria ya 68 ni makurire magite mioyo yao. Ngakihoka haria hothe uri thayo waku ni mugitire ndakunyita ugeni thiini wa mohoro gitau mwatheriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni njitagwo Mubi wa Wanyoike. Tukiambiriria gikundi kimwe kia atongoria a kiama kia Jubilee kuma Kiambu ni moritie aruna ao aciama aria angi maroka kwimathira ngumo kaunti-ini ino mekioguo matakunyururia kana gucinura aria angi. Matongoretio ni murugamiriri wa kiama giki ruhonge rwa Kiambu David Kamau. Atongoria ya maugite hari fata atongoria maheane gitio ona makimathaga kura. Nugari wa Kamau niwe ratuhingurira na rihoro yo makiria. Amari tauni-ini ya Kiambu atongoria maugite gutire mundu ukugirio guka kuhura kambeini kaunti-ini no edi no muhaka andu moke na gitio. Ona ukiingira kwa mundu mucii ni ukihuraga hundi ndungikigamba pa na wambiririe kurehe maundu itura ona utakiuritie kirira. Tutiri akenu ni undu andu acio maciumite ati tondu president ni araritaya mambiririe kuyoera ite ona tara rauma kuria gete-ini. Atongoria maugite kuri na ateti marahujia ndumiriri ya guthinikania kiama kia Jubilee makiugaga ni giathirire kuria mamoretie mathondeke ciama hatari kumenereria iria ingi. Kiama kia Jubilee gitithiete kundu kirio kuo. President noe ogutunyitirira no tunini Kiambu but thini wa Mount Kenya region. Idonoro ni maiketie retana kuri atongoria miahwire ingi ya kiutete metikire kuhe mutongoria wa bururi gitio na muno makiria riria moka kumatha kura kaunti-ini na ya Kiambu kuria president aumite. Nikio kiama kiria kirathana nindirakirigwo ona andu aria maracera guku ri kai magicera magiciragia gutire na mwene guku ni kuri na mwene guku ni president Uhuru Kenyatta. Kama muthamaki kana urume muthamaki gite kiu gyake ndukona tene na tene ona tau tu na athuria na atumia ndicia manu wao umwe angijagira gitio ni getha ikarire giti giki tangikiona na ni buku ya Ngai yugite mundu kwenda kuheo giti ni kunyihanyihaga na ageterera na agakiheo. Atongoria ya marekereirie miarie no thiku nini tu thutha wa atongoria moho wa Tangatanga kwambika mishemanio ya muingi kaunti-ini iyo. Ndakuga ta Jubilee Party ati kuria president akorota uguo atwire rorai area kuni kwa tugathie. Gerifotera Kameme TV mohoro gitau retora kwa Nugari wa Kamau. Tugikara o utetini seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni acemanitie na ajumbe a kiama kia UDA mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Mucemanio uyu uhuimbiritie maundu matatu toria makwendia kiama kia UDA mwena wa Murang'a guku Kang'ata agicokia ciuria cia kuria ari riria speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka amuheire kanya ga kwaria na njira ya mitambo. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ni araraniria na Kang'ata tunyitanire nake. Wa Boi agikorwo ni uranyamukira mwaro wi mwena waku utwire horo woteti wa Murang'a. Imwe kwa imwe kuma Golden Pamkeno na goko tukite kunyitanira na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni tondu muthenya wa umuthi ni acemanitie gumeta delegates kana arumiriri kana aria manyitaga mbaru kiama kia UDA. Ungirora ni athaka muno me thutha wakwa na ungirora nguo iria mekirite marauga ni United Democratic Alliance kana UDA kazi na kazi. Ndenda tunyitanire na seneta wa Murang'a Kang'ata uhoro waku na abotigana na thigari ndirona wina andu haha mena nguo cia rangi wa ngoikoni murari horo wa UDA mucemanio muthi no wake guko ni andu akigumo marajitire maenda kwendia kiama kia UDA na kuma na andu aingi muno nginya aspirant nginya mundu gwitwo Mr Munyoro auma haha na majira ni andu a UDA na nikio twacokanirira muthenya wa umuthi na ndakimera agenda cia UDA thiini wa Kigumo twera andu a Kigumo ni tukumarora horo wigi minimum guaranteed return ya kindu gitagwo iria na kahua ya macani ni ndamateteire kuria bunge. Then secondly daira andu a Kigumo
ningumatetera muno horo wigi ugima wa mwiri tukwenshua kigumo yothe dispensary ciko cia county ni ciagia dawa na tumagurire karisha NHIF na mbeca cia county mundu uri utangi afford tondu ni andu ingi muno mata affordaga karisha NHIF na oso ndakimera medie kiama kigumo ni medete William Ruto ona Rairoka ona Musarioka ni andu a William Ruto. Thank you. Turikie na kiuria gikoretwo gikiurio ni andu aingi muno he hindi senator gwitwo Ken Lusaka araugire Kang'ata ndagukorwo akiaria kuhitukira mitambo ya kiriu no nyende uthererie muingi mere hari orari nigetha mihuhu ire rathie na mbere ikorwo igikinya muthia. Ayo ni propaganda ya andu akire weke na ni muraiguire ni kwatwikire umuthi speaker ni akuruta ruling igie uhoro ucio na mundu wothe rutire wira wa go spread propaganda yo ni akwirwo ikinya ni Senate tondu maheni marathire marathukia recording cia Senate na ni irigo kurigana standing order citu. Thank you. Ni muthenya ucio ndari office na nikio wonire after 5 minutes ndathire ngiingira ngiuria kiuria kigi arimi a Murang'a airia aria gwa kaida gaka mena thina wa iria. Ni wega muno bwana Kang'ata turikie na Kang'eire haha twaririe na ciugo igere we wa kigumo na maundu maria mugukorwo mugithie na mbere gutwarithia ma UDA kuria kigumo. Nitukenete muno ni undu wa muhesimi wa Kang'ata na ni agutwitite mucemanio guku. Ucio ni mwandiki witu wa Boi wa Mwangi kuma county ya Murang'a agukiaranagiria hau gabere na senator wa Murang'a na aikaria kou magikiaririria uteti wa UDA. Tuthie na mbere makiria ma andu 15 ni maikitio ngono ni maabitha a borithi gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba ni undu wa gukorwo makiedia njohi njikirire mukana. Andu aya maikirio ngono hindi ya mugururio ria urathie na mbere na ihinda-ini riu njohi tiganite iria irendio mugaru na watho onacio no ihithukirio. Tunyitanire na mwandiki witu Wanjiku uria urarumanirira na ndeto ino. Wanjiku, mwaro ni waku. Thengio muno mubini ndirakomukira wega ndi guku gicigo bunge gia Kiamba ndi itura-ini ria Banana no togwo uga makiria ma andu 15 ni marikitie guikio ngono ni undu wa mahitia matiganite ma hihi kwendia njohi stakinyanire ikiro kana njohi ngananie thiini wa mugururio ria urathie na mbere nginyanagia na riu na ni mugururio tanyitwo guthie kwa ihinda ria thiku 30 na mugururio uyu kana mubango wa mugururio uyu utanyitwo gukorwo kirugurio muthenya wa rucio mwena wa Thika ni minister wa ugitiri guku bururi-ini Fred Matiang'i na hingeraniria na DCC kana munyinyi wa county commissioner thiini wa gicigo giki gia Kiamba Peter Maina hihi atwire mugururio uyu wambiriirie rina muthenya wa umuthi mukinyitie ha. Wira uyu wita mugururio turajirie ira no ndonajia ira sa urajirie ta thiko 5 thiru na ni Kenya ngima to Kiamba no riu ndiraria ni undu wa Kiamba ithe turajirie ira turarutire wira ira nginya thaa 1 no muthe ni turokeire guku turi ni premises yendagia njohi ni tugwikaga inspection. Hihi nginyanagia na riu ni andu igana maikitio ngono na hihi kuri indo kana njohi muhithukitie kuma hindi mwambiririo wambiririe. Wira wa ira ni urarutire maundu turetekagia to turakorire nginya njohi cietagwo iria cioikaine ta Afco nicio irendio irabu-ini njohi itareheirwo magoti ma Kenya njohi itakinyinetie viwango iria thirikari yugite turahotire gucinyita ira mwena wa Rwaka mwena wa Mucatha na twina exhibit icio Karuri police station na mathitanga na andu turanyitire andu makirie o 15 na mathitanga nimo marathi na mbere kwandikwo. Maita maingi hindi ya miungururio teno ni tuonaga ngucanio gatagate ka maabitha borithi na endia njohi hihi rita riri ni maundu mariku mureka gutigirira ati gutigokorwo na ngucanio o ciothe. Rita riri turaruta wira uyu na kiria twitaga human face ati gutire na bara ti bara tukite bara ni ya kurwa na uhalifu no ti andu uguo ni turahota kwaria na mwana biashara tukamwira gitumi kiria gia turehe na tukamuthaitha na tukamuhoya tukao tugicirikiana na sofa nginya hau tukinyanitie ni turakenera wana biashara to ni tuhotete gucirikiana na magatutekeria tugatonya thito ciao tugatonya kuria mendagiria tugeka inspection andu a KRA makatumira machini ciao
andu a KEBS magatumira macini ciao no ria wanyitekana na mahitia tukamwira gitonye ngari ya borithi na agatonya na tukamutwara Karuri police station na tukamubu uguo gutire bara ni bara ya maundu maria makoretwo magithii na mbere matari mega hi umuthi ni he indo mwanyitukia na ni mwikitie ngono mundu wothe muthenya wa muthe mothe tutikitie mundu ngono premises ino tuli nio ahinda kuu ni kaunti-ini ya Kiambu kuria mwandiki witu wa Wanjiku arakiaraniria na maafitha a borithi ni ndu wa gukihurana na njohi cia ibango na ni ndeto njega muno. Tuthie na mbere. Minister wa weji wa maguta John Munyes na muruna wake ministry-ini ya mahinya Charles Keter mari ugwati-ini wa kuhurwo ndosho ya 500,000 ni undu wa kwaga gwikinyia mbere ya kamiti ya Senate igie mahinya gucokia ciuria ciegimaine na kuongerereka wa thogora wa maguta. Kwa ihinda-ini riri tunyitanire na mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri uria wina ripoti ino makiria. Kimani wa Ngunjiri, kahinda gaka ni gaku korwo gitwandandurira ndeto ino. Nĩ thengio mũno na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa bunge ya Senate, na gũkũ bunge-inĩ ya Senate tũgũkĩte kũrũmanĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta, na nĩ kuma na gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrũmbũiya maũndũ ma hinya wa kũhũthĩka ĩrĩa ĩkoragwo gĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, na magũtanyĩte gũkorwo na gĩikaro hamwe na ministers erĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa ministry igĩrĩ ngũrani no nĩ iria cikoragwo cigĩkuruhania na maũndũ megemainie na maguta, no ministers aya matinagĩkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, na nĩ gwagĩkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno kuma kũrĩ senators makĩgeria gũteta nĩ ũndũ wa ministers ya gũkorwo matekinyĩtie, na hihi kũgeria kũmenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩtũma mahũthĩrĩrie ndeto ĩgiĩ thogora wa maguta gũkorwo yambatĩirio. No nĩguo tũkorwo tũkĩmenya mamwe ma maũndũ marĩa makorwo makĩyumĩria kũrĩa, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na senator wa kaunti ya Nyĩrĩ Ephraim Maina akorwo agĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ makorwo makĩyumĩria kũrĩa. Engineer, kwĩna maũndũ meyumĩria kũrĩa thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa kamĩtĩ, hihi no tũtarĩrie na njĩra nguhĩ. Thank you. Andũ aitũ ndamũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani, na njuge ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ kamĩtĩ yakwa na andũ othe a Senate tũkĩarĩrĩria ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo na ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ ũndũ wa maguta mongererekete, na maguta mongerereka indo iria ingĩ ciothe ni igakĩambĩrĩria kũhaica. Thitima nĩ tũĩ mbiro cia thitima nĩ ikũhaica, nĩ tũĩ ona indo iria tũrĩaga mũtu na kĩndũ ta mũgate na indo icio ciothe nĩ ikũhaica, maica mothe nĩ makũhaica. Na nĩ ithuĩ tũrĩ bunge ya Senate ũmũthĩ nĩ tũkũigua ruo mũno na twaria mĩario ĩno rugarĩ, na twauga no mũhaka twĩke ũrĩa wothe ũrĩ thĩinĩ wa hinya witũ wa gũikũrũkia bei ya maguta. No njuge kamĩtĩ yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkana na ũhoro ũyũ kahinda-inĩ ta ka mĩaka ĩrĩ, na hĩndĩ ciothe twĩragwo ĩhĩ nĩ magoti ma thirikari, tũkerwo ĩhĩ anga nĩ ndora ĩhaicĩte, tũkerwo anga kĩ. No njuge ithuĩ tũtiganĩire, na kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ tũgwĩtĩte minister etagwo Munyes na minister gwĩtwo Kiteo, na matinahota gũka, na rĩu kũringana na ũguo rĩu no watho kũhũthĩrwo. Andũ acio nĩ magũcamonwo na mangĩaga gũtuĩka nĩ makũrũmĩrĩra samoni iria makũheo, rĩu no meone makĩhoria gacũrũ. Koguo nĩ ithuĩ tũrenda, na nĩguo Senate yauga kĩroko-inĩ gĩkĩ yanjĩra njigĩrĩre andũ acio nĩ moka na nĩ marenda gũcira cira wao. Ona ũmũthĩ thaa 8 ĩno bunge ya Senate ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ripoti ya ũhoro wa maguta ũrĩa mahaicĩte na ũhoro wa minister cierĩ kwaga gwĩkinyia kwĩra ithuĩ, na ithuĩ tũrũgamĩrĩire andũ a Kenya, nĩ inyuĩ tũrũgamĩrĩire, rĩrĩa tũramoria ciũria nĩ inyuĩ tũramoria, na kũhana ta marehitha atĩ nĩ marenda kũrĩra ũhoro ũcio. Tũcio nĩ ũndũ tũtarĩtĩkĩra, na no nyende kuga harĩ niĩ, no nyende kũria nginya thirikari atĩ andũ a Kenya nĩ ahinyĩrĩrie nĩ magoti, andũ a Kenya nĩ ahinyĩrĩrie nĩ maica.
tohoro wa kuongerera maguta kuri ciana riu iguthiaga cukuru ringi itinathie ni undu ni kuongereirwo bei ya ngari iria marathie nacio kuri andu a kibikibi riu nao andu aria makuaga ringi bakuaga mundu handu ha ciringi 30 ciringi 50 ahatuika riu ni hongererwo hauka ciringi 70 hoka ciringi 80 riu maundu macio ni kuga ukora ni ukongerereka na maundu maria mangi na no muhaka ithuĩ tũrĩ senate na nyumba ya senate ndikoragwo ĩgĩhaka no muhaka tũgũithie tũtigĩrĩre thogora wa maguta nĩ wagwa no nyende kwĩra andũ a Kenya ati senate ti ĩkoragwo ĩkĩongerera igoti magoti marĩa mũiguaga magoti macio mongagĩrĩrwo nĩ nyumba ĩno ĩkoragwo harĩa kĩanda ya assembly andũ amenda ma MP na rĩu rĩ ithuĩ tũraingĩrĩra kuga no muhaka magoti macio marehwo thĩ. Nĩ ngatho mũno na ucio ni senator wa kaunti ya Nyeri uria noe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ĩrakĩrũmbũiya nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta thĩinĩ wa bunge ya Senate na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria matiganĩte megemainie na maũndũ maya ma thogora wa maguta. Bunge ya Senate nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio ona bunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ no ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ macio na njĩra ndikĩru na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũigua nĩ atĩa atongoria makuga nĩ atĩa atongoria makwendekithia na nĩ makinya marĩkũ magũtacũkio kũrĩ we. Ngatho muno Kimani wa Ngunjiri nĩ gũkorwo gĩtwandandũrĩra ndeto ĩyo. Tugithie na mbere thutha wa wetereri munene riu aikari a Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu mare no wa gukenerera thutha wa barabara ya kilomita 50 kwambĩrĩria gwakwo. Aikari aya makiuga barabara ĩno nĩ gũteithia kũhingũra matũra mao na mahote gũkũria kana gũkũra kĩwonjoria. Barabara ĩno nĩ hamwe na barabara iria iratuĩkanĩria matũra matiganĩte cia kilomita 540 cia Mau nĩguo kũrerĩkana kana kũririkana arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Uyu ni waki wa barabara ya makiria ma kilomita 50 uria ũrathiĩ na mbere mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu na ĩrĩa aikari matũire metereire na njĩra nene. Barabara ĩno arĩ imwe cia barabara cia kilomita 540 cia Mau iria irakwo mwena wa Kiambu ituĩkanĩirie matũra matiganĩte. Matura ma Watathi, Kandakomu na Gatei nĩ mamwe ma matura marĩa aikari merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩgunĩka kumana na waki wa barabara ici. Rĩu aikari magĩtarĩria atĩ matirĩ makorwo ona barabara ya maram na ũguo ona kumĩria irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Tũrona nĩ kĩroto tondũ ona tũrarĩmaga ona angĩ mairigĩte bara tondũ ona ihingo tondũ twaiguire mĩaka ta 40 rĩu tũkĩmenyera. Na riu ni ekirwe. Aikari a mwena ũyũ marĩmaga mananathi, cai, kahũa, makorobia hamwe na ũrĩmi wa indo ingĩ itiganĩte na ũguo barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ o. Gũkũ makiuga na mĩgũnda yao nĩ kuongerera thogora gũkĩra hau kabere. Tũratũhataga maũndũ-inĩ maitũ mothe no mothe kumania na kũrĩa tuoneka rĩu maũndũ maitũ mene kũgacĩra. Ihoya rĩa aikari a itũra rĩrĩ nĩ atĩ barabara ĩno ndĩkae kũrũgama tondũ project cianambĩrĩrio cigĩthiathio gũikinya gatagati kaigua nĩ ciakwamire. Mũrũgamĩrĩri wa barabara ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ James Mwitari augĩte barabara ĩno nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinyĩria mwaka wa 2023 no akauga nyingĩ cia barabara nĩ igũkorwo irĩkĩte gũgĩkinyĩria mwaka tũkĩte. Barabara ici cia Mau irakwo twĩna partnership ya thirikari na andũ arĩa maratuĩka served. Na thirikari nĩ ũrĩtie andũ arĩa me barabara-inĩ arĩa maratuĩka served. Wana arĩa ma-encroachĩte meherie indo ciao iria ciĩ barabara. Mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Anne Wanjikũ Kibe akiuga kilomita ici 540 nĩ ihetwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 30. Akiuga rĩrĩ nĩ itacũkia inene mwena ũcio kuona mũtongoria wa bũrũri nĩ amaririkanĩte na njĩra nene. Ngatho cia mwanya tũrahe President witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ nĩ kĩoneki gĩake
gĩa gukorwo tukigĩa na barabara ici cia Mau Road nigetha ikorwo igiteithia andu aitu guku turi na arimi muno aingi muno. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Gatho Wangui wa Mwiruri. Kambeni ya kuhurana na njohi cia ibango undu umwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia gitaro-ini kia irathiro ria bururi ni yambiriirie na igukorwo igitwarithio na mbere kwa ihinda ria thiku 30. Kambeni ino iratwarithio na mbere ni murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini kiu Isaac Nakoru uria ningi uhoete mbeu njithi kwaga kuhuthirwo uru ni ateti mahinda-ini maya urugari wa uteti wa batirite. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Mbeu njithi gitaro-ini kia irathiro ria bururi makoretwo magumirwo ni thina wa uhuthiri wa dawa cia kurebia undu umwe na unyui wa njohi cia ibango, na nikio murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini giki atabanitie kambeni ya kuhurana na ndeto ino. Kambeni ino igukorwo igitwarithio na mbere kwa ihinda ria thiku 30 na bata wayo munene ugukorwo ari guthomithia muingi mathina na maumirira ma uhuthiri wa dawa icio. Wengi wamepoteza maisha na hatutaki hata mtu mmoja apoteze maisha katika eneo hili, ndipo tumekubaliana kazi hiyo itaanza na itaendeshwa kuambatana na sheria. Murugamiriri wa mihango ya thirikari gitaro-ini giki Isaia Nakoru augite magutigirira ni mahungura na maurugucania kundu guothe gicigo-ini giki niguo gutigirira gutire handu harendio njohi njikirire mukana. Hasa hapa tuko na baa nyingi karibu zinashinda shule. Kwa hivyo hizo pia tunajaribu kuangalia, kwa sababu hatutaki kuwa na inji ambaye inatengeneza watu walevi. Oho Nakoru ni ahoete mbeu njithi kugeria gwithemana na ndeto ya kuhuthirwo uru ni ateti aria makoretwo makimateithiriria guthoga thayo wa muingi, akimaririkania ritho ria watho ni rimacuthiriirie. Na siasa ambayo anataka kusaidia vijana awatafutie mambo ya kuwasaidia ya kujiinua kiuchumi, lakini kupatia kuwalisha na pombe huyo hana nia njema kwa wale vijana. Mwaka muhituku ruhonge rwa ugitiri gitaro-ini giki ni meriga kuhithukia dawa cia kurevia makiria matani imwe iria ciekuirwo gukorwo ciaroretio mwena ucio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Gari muthemba wa pickup NP 300 niyo ikehotanirwo gicindano-ini kia Lotto Jumbo Jackpot tariki 2 mweri wa 10 thaa 4 cia hwaini. Kuringana na ahaririria gicindano giki, uria mundu arathaka maita maingi noguo ari na mweke wa kwihotanira ngari. No tunyitanire na guka wa town kiengi yakorwo agigitwira ndeto ino makiria. Mwiroreri ni wega ukorwo ukiririkanio ringi ngari ino igukorwo ikihotanirwo kiumia giukite, na oria urakorwo ugithaka maita maingi noguo ugukorwo na mweke wa kwihotanira pickup NP 300. Mwaro ni waku mwirori wa Kameme TV oro hamwe na muthikiriria wa Kameme FM we okoretwo ukiingira kitahitano-ini kia Lotto. Umuthi niguo ndirenda gukuonia kiheo kana grand prize, jumbo grand prize iria igakorwo ikineanwo mweri 2 mweri uyu turi. Ino ni Nissan Hardbody NP 300 zero mileage. Zero mileage ri ni kuga muti muigu ndiri yathie kundu. Ino ndiri yarumia atika tuika ati yathie thabari. Ni zero mileage kuma kwa Lotto. Na ngari ino uririkane urekirwo service. We ukorwo ati we ni ukamihotana ugukorwo ukikirwo service ginya riria gakinyia mileage 50. Hau niho we ukambaniria na service yayo hindi ria igakinya ni gwikwo service. Etagwo Nissan Hardbody. Hardbody ni koma. Ino ni ngari ungiruta nayo mawira maria mothe ungienda official no rime nayo. Ino ni ngari uguthie nayo uhoro wa urimi aria mekaga biashara andu aria njiguaga ni mari marori na matinga mari magagithaka. Ino ni ngari ro ngihuthira na haria thutha ni ri handu ha gukua indo ingi. Na wa mbere ino ni ngari njeru nyua reke wone very new
New nä kuga atä rä rä nä njerå nywa ä no rä u ä no nona nä ngari må themba gani we nä å rerorera ä no ndä rä yathiä kå ndå ndä rä yakinyanga handå ona ndä rä yatwarithio nä må ndå nginya biruta ä rä ona iratathi no ä ramä two kå ramå ä no nä ngari ä tarä yagambio cogio atä nä kumagara na å ririkane maå ndå maya mothe no tungata å yå wothe å ragå kinyä ra kuma kwa Loto tatiga wone itä gete nä kä rä a wä iguaga karatasi bado karatasi mwiroreri wa Kameme TV na muthikiria wa Kameme TV angekorwo ine ici nä nyamå iria må ndå akinyaga bando no njerå brand new tindu ta iratathi iurerie gå ingä haya ona ndingä tä kä rio ndurumie tondå ndä rurumagio na ĩrehetwo na gakari ga gå kuo tondå nä weyetereire we å thakaga Loto na å ririkane Loto to gå thaka å thakaga Loto nao nä makoragwo makigacĩrithia maũndũ thĩinĩ wa society itũ kũrĩa tũikaraga å ririkane Loto nĩ mateithĩrĩirie mũno ũheani wa irio ũheani wa sanitary towels matangi thukuru-inĩ citũ mĩciĩ ya atumia na athuri arĩa akũrũ ciana cia ndigoro hamwe na ciana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ magatigĩrĩrwo nĩ Loto atĩ nĩ mona gĩa kũrĩa mathukuru maitũ nĩ mathera oro hamwe na arĩmi aitũ nĩ makoretwo makĩheo maũndũ makoniĩ ũrĩmi nĩ Loto nĩgetha ngari ĩno ĩtuĩke yaku rĩ ndũgĩteng'ere harĩa paybill number 777 000 ndwikire hau coka weterere uhurĩrwo thimũ ta imagine mweri 2 second ukirwo we nĩ wabati kũgĩra Jumbo Grand Prize Nissan Hardbody Pickup NP 300 cheza Loto wĩgĩra gĩkari very new ngatho muno guka wa City Kiengei nĩ gũkorwo ũgĩgĩtwĩra ũrĩa tũgwĩcindĩra muthemba wa pickup NP300 mwiroreri ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku hau niho twatirihĩra mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũririkanie atĩ kĩrĩgĩrĩro kana kĩrigĩrĩrio kĩondũ nĩkĩo gĩtũmaga tũtũbore maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko wagaki wa Muthoni niĩ ngetwo mũmbi wa Wanyũ ikĩgĩa na mĩaraho mĩega na ndũkariganĩrwo wĩ mũndũ wa bata.